Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akirakara imatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. We niwe twathaithaga turume kareriri riria Isiraeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda. Undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na mero riri ti ihinda ona ria kwitania na githire. Riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu. Riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria itũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twakĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya, kĩrĩa kĩohete airĩtu aya, kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ. Nĩ twamakiria, nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, ũrotuiguĩra tha, ũroturirikana. Na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. We Ngai mũtheru, wewe Ngai mwaki, wewe Ngai mũnene, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaithaga turume kareriri, tũririkane no tũiguĩre tha, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tariki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njatha-inĩ Komongo Marũrũi kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ aroheo ugoci. Ukĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ,
wiho na wina thayo wa Ngai na wina utugi wa Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gitumi kiega na kiigano gia kwambararia Ngai uyu wanjarahura muthenya wa umuthi. Ndina gitumi kiega na kiigano gia kuga Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni mutheru na ni mwihokeku maundu-ini mothe. Ona thĩ yaihũra nduma, ona yaihũra moritũ, Jesu mũrũ wa Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na no mũthamaki. Ngahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na kũhithwo nĩ Ngai na kũmenyererwo nĩ Ngai. Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na ũgatugwo nĩ Ngai na ũkehoka Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũhithe mũno na amũrũĩrĩre mũno ũrĩ o harĩ ũrĩ. Ngai ũyũ atũhithe, atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus TV, nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai niĩ nawe wa mahoya ma rũcinĩ. Twambararie Ngai, tũnenehie Ngai, tũtũgĩrie Ngai na tũmwĩre nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. O harĩa ũranyitũkĩria ũrĩ Ngai akũrathime na ũthiĩ na mbere na gwĩtigĩra Ngai na kwĩhokeka wĩra-inĩ wa Ngai. He mũini wa rwĩmbo ũngenagia mũno atĩ amwe maragia na tũnua no ngoro-inĩ tiguo. Ũndũ ũcio nĩ kũgeretie kũwĩciria ũtukũ ndona aini a nyĩmbo cia Ngai nĩ marathimwo mũno nĩ Ngai, tondũ ũini nĩ ũguũrio na nĩ ũnabii. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe na kwĩrĩgĩrĩra maũndũ-inĩ mothe, ũthamaki ũrĩa ũtegũthira na ũrĩa ũtegũcenjia. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenyaga nĩ tũkoretwo tũthomete maũndũ maritũ mũno, nĩ tũkoretwo tũrutĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai maũndũ magima mũno, nĩ tũkoretwo tũkĩthoma ũhoro wa matũũra marĩa maitithĩtie thakame, na ngĩkwĩra ũtue itũũra rĩu nĩwe. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa igongona cia ũmaraya ũrĩa irũgamaga. We woima ũmaraya-inĩ, roho ũcio ũkariganĩrwo nĩ kũũragĩra ciana ciaku roho ũcio, kana ũcikũmĩra roho ũcio. Ngai witũ nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa maheni na tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa ũhinga, na nĩ tũwonete na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ maũndũ-inĩ maingĩ matiganĩte kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Jumatatũ, nĩ njũĩ tũraingĩra thĩinĩ wa Jeremia. Nĩ ũkũnjĩra nĩ Jeremia cigana, na nĩ ũkũnjĩra tũrambĩrĩria hana twakinyĩtie ha, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Mwathani arogocwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa kwambararia Ngai. Wokĩra ũguo waigua nĩ weribariba, nĩ wacokerio mĩhũmũ ũkera Ngai nĩ thengio. Matũũra-inĩ andũ nĩ makaĩte, mabũrũri-inĩ andũ nĩ makaĩte, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mbugĩrĩrio ya ikuũ. No nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩ gĩteng'erete mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, na ngĩmwĩra nĩ gĩgũteng'era kĩna ihenya rĩmwe inene mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkũgĩa nduma ndumanu, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ andũ aingĩ nĩ megũtumanĩrwo nĩ njĩra. Nĩ wega kwaria ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, tondũ na ndaũhingĩrĩria ti wakwa. Mwathani arogocwo. Andũ matabatiĩ kũgĩa na maroro ma thakame nĩ mekũgĩa na maroro ma thakame. Andũ matabatiĩ gũtumanĩrwo nĩ nduma nĩ megũtumanĩrwo nĩ nduma. No nĩ harĩ andũ arĩa Ngai witũ ekũhonokia, arĩa marĩ guoko-inĩ gwake. Rekei tũthaithe Ngai witũ nĩgetha Ngai ũyũ atũhithe na tũkorwo tũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai, tũkorwo tũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwaga ũhinga ngoro-inĩ citũ, nĩ ihinda rĩa kwaga itherũ na wĩra wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo.
mundu wa Ngai atangĩũke mundu wa Ngai ũkũringa kĩama, he hĩndĩ ya kũhitha kamutu gaku, he hĩndĩ ya kũnyua iria rĩa gatete gaku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na mundu ũrĩa wĩ matũ ma kũigua nĩ aigue, mundu ũrĩa wĩna maitho ma kuona nĩone. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ya mundu kũnyua iria rĩa gĩtete gĩake, he hĩndĩ ng'aragu yeha mũno mundu ahithagĩra kahĩĩ gake mũtu. Ona tiga nĩ Elija wathire gwĩtia mũtu ũcio, no nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya na ndetia mũtumia ũyũ kamũtu gaka andugĩre kamũgate, tondũ nĩ hĩndĩ ya ng'aragu, nĩ ngũcoka ndigĩrĩre nyũngũ ĩyo nĩ yaihũra mũtu. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhold anointing, ũkera Ngai ĩno nĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Ĩno ti ya hoi mĩhianano, ĩno ti ya andũ arĩa marĩ na ũũru na wĩra waku, ĩno nĩ ya andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe. Akorwo nĩ kamũtu ka anointing nĩ kahithwo harĩa karĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ thĩ ĩno nĩguo ĩtariĩ. Ngai witũ ekũnjaragĩria na ũhoro wa kanitha kũgĩa maroro ma thakame, na maroro ma thakame kanitha nĩ ũgwati mũnene mũno. Ariũ na arĩa ithe witũ, arahũkai nĩgetha tũhoe, nĩgetha tũthaithane, na nĩgetha twĩtane, tondũ nĩ kwĩhu. Na nĩ wega kwaga kũmwĩra gũtirĩ thayũ. Hakuna haja ni mdanganye. Kuonekaga ta gwĩ thayũ, no gũtirĩ thayũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre. Ngai arokũhitha na Ngai arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũronekana igũrũ ritũ. Ngai tũtongorie no tũiguĩrĩre tha. Kanitha waku nĩ ũgĩte maroro ma thakame, na ugĩte atumia mekumagara ũguo na maroro ma thakame, athuri mekumĩra ũguo na maroro ma thakame. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũĩ ruo rwa kanitha, na thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, theria kĩgongona gĩaku, theria na ũnyamũre na ũnjiguĩrĩre tha, nĩgetha ngĩaria mũgambo waku igũrũ rĩa ndungata ici, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makaigua na mataũkwo. Hũthia rũrĩmĩ rũrũ Mwathani, tondũ angĩ nĩ moigaga nĩ njaragia ciugo ciĩ thĩinĩ na ciugo nditũ. Ndetia Roho Mũtheru wa Ngai akaguũria na agataũra ciugo iria ndĩratamũka, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre, ũkĩhotanĩra kanitha waku, ũkĩrũĩrĩra kanitha waku Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũndũĩrĩre. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, ndĩmatigithũkanĩtie na ruo rũrĩa rũrĩ kuo, ndĩmahithĩte guoko-inĩ gwaku Mwathani. Wĩtĩkĩre gũtũhitha, wĩtĩkĩre gũtũrũĩrĩra, wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra, nĩ tondũ kwĩna ruo rũnene. Gĩkuũ nĩ wanjarĩirie na mũgambo mũnene, no kĩnjĩra nĩ kĩhingũrĩirwo, no kĩnjĩra nĩ gĩteng'erete mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũndũ ũcio na ngĩwanĩrĩra na ngĩwaria, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mekĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ, ona ni no njĩkĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ. Ngai ona rĩera nĩ rĩcenjetie thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku. Gũtirĩ thayũ mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ gĩkeno mũthamaki wa thamaki. No Ngai ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ, na ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Mwathani tũrũĩrĩre, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru. Honokia no honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, honokia hamwe na nyũmba yakwa mũthamaki wa thamaki. Tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno na mbara ici ciothe ciĩkuo thĩinĩ wa mũhuro-inĩ wa riũa, ithuĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, na tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa Mwathani. Twainamĩrĩria mothiũ maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twakwĩrwo tũririkane no tuohere mehia maitũ, tũtigithũkanie na cioho ciothe cia ndaimono, tũrũĩrĩre mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩu nĩ kũrigithĩtie nĩ atĩa, no harĩwe tũtirigĩtwo nĩ atĩa. Nĩkĩo ndĩrakwambararia na ngagũkumia Ngai, na ngakwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wanjarĩria na mũgambo mũnene, wanjĩra kanitha ũiyũrĩte maroro ma thakame, na nĩ wega huhe coro njĩre kanitha wĩrire, nĩgetha thambio na ũtherio ũhoro wa maroro ma thakame.
Ngai wakwa mwathani wakwa wanjĩra atumia a kanitha maroimagara na maroro ma thakame, athuri a kanitha maroimagara na maroro ma thakame. Ũguo nĩ kũrĩ na gĩko na nĩ kũrĩ na gĩtangĩko kĩnene thĩinĩ wa makanitha. Jehova, kanitha ndũrĩ ũrathera, kanitha ndũrĩ ũrakinyanĩria ithimi. Niĩ ndirĩ ndĩragacĩra, ona ndirĩ ndĩrakinyanĩra. Ndungata ici itirĩ irakinyanĩra, cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No nĩ ndakũhoya mũno Ngai ũngũrĩrie ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ mũno, nĩgetha ndaũkwo na menye ũrĩa ngwĩra kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, igua tha, ringwo nĩ tha Ngai kĩgongona kĩama. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũhinga na nĩ ũrakarĩtio nĩ ũhinga ũyũ. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũmaraya, nĩ ũrakarĩtio nĩ ũmaraya ũyũ. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũragani, nĩ ũrakarĩtio nĩ ũragani ũyũ. Tũraruta magongona matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia Ngai. Ndainamĩrĩria ũthiũ wakwa ndahitha kanitha waku kũrĩa ũregũrĩire na thakame yaku. Njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre ta kĩndũ gĩaku Ngai. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nginyie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ njũĩ nĩ kĩhĩtanagwo nakĩo mĩena yothe na yumaga rũhuho, no we tondũ wĩ Ngai ũiguaga, we wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai ũtoranagia. Ndĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki. Atumia aya matikũangamia rĩngĩ, athuri aya matikũangamia rĩngĩ, tondũ nĩ mekũigua mũgambo waku na maũrũmĩrĩre. Anake na airĩtu na ciana cia ngenge ũnjĩrire no kũhagaiga marahagaiga. Ũnjĩrire nĩ ikombe ciao marahaka gĩko, nĩ thani ciao marahaka gĩko. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ harũrũkia hinya no nene ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũnjĩrire nginya thani cia kũrĩra ciĩna gĩko, wanjĩra ikombe cia kũnyuĩra ciĩna gĩko, wanjĩra kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ kĩna gĩko. No ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na wĩkĩre ndũmĩrĩri ĩno kanua-inĩ gakwa, ĩkinyĩrĩre andũ aku ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha. Hinya wa gũtorania nĩ waku Ngai wa igũrũ. Nĩherete mawĩhia na mawaganu maya, nĩherete ruo rũrũ mwathani, nĩherete waganu ũyũ Ngai. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũtoranagia, nĩgetha kĩgongona gĩaku gĩtikainaine, nĩgetha andũ aya matikahurunjũke, nĩgetha andũ aya marũgame wega kiugo-inĩ gĩaku na matũũre matwaranĩte hamwe nawe ho nginya mũico wa mahinda. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩhoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ mwathani, tondũ nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ moimio kombo-inĩ, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ makũmenye na magũtaũkwo, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ mohoro, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ moimĩranie ngoro nawe. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku, athuri aya me moko-inĩ maku, atumia aya me moko-inĩ maku, anake aya me moko-inĩ maku, airĩtu aya me moko-inĩ maku, hona ciana nyinyi. Twahoya kũhithwo Ngai, ũnjĩrire nduma nene nĩ kũrekererio thĩ, ng'aragu nene nĩ kũrekererio thĩ. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ na nganja ũndũ-inĩ ũyũ, ndũrĩ wahitha ndundu ona ĩrĩkũ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ weka ũndũ ũtanjarĩirie ngakena na ngakũgoca na ngakwambararia, nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu. Ũnjĩrĩirie ũhoro wa ng'aragu ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa megũtherema, yambĩrĩirie mabũrũri marĩa marĩ na nja, ĩcoke ĩingĩre gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika, na wanjĩra nĩ gũkũgĩa nduma nene, nĩ gũkũgĩa ruo rũnene, nĩ gũkũgĩa mbugĩrĩrio nene. Andũ nĩ mekwambĩrĩria kũringĩka nĩ nyota, tondũ maĩ nĩ mekwagithio hinya. Mũthamaki wa thamaki, irio nĩ ikwaga na nĩ ikwagithio kĩene, no we wĩ Ngai, nĩ tondũ mahuru marĩa mahũthagĩrwo rĩrĩa matwaragĩra Elijah gĩa kũrĩa matithirĩte rĩera-inĩ. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, ũhithe kĩgongona gĩaku, ũhithe andũ arĩa marĩ aku, ũmarũĩrĩre na ũmahotanĩre. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki. Wanaguũria maũndũ maritũ mũno, ndaria makoneka no itherũ, ndaria makoneka ta matarĩ ho, no rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wakorwo ũkĩhitha ndundu. Arĩa aku makwendete mũthamaki, ndĩ guoko-inĩ gwaku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ndigithũkania na kĩhumo gĩakwa kĩrĩa njiarĩtwo, ndigithũkania na
rĩtwa rĩrĩ njĩtĩtwo ndigithũkania na arĩa twĩtainwo nao ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya thĩna yothe nĩ ĩgũthira maũndũ mothe marĩa marĩ kuo nĩ megũthira no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtigara ndũgame wega kiugo-inĩ gĩaku Mwathani ũhotithie nĩgetha nyanĩrĩre na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtugi waku wonekane thayũ gatagatĩ-inĩ ga athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mũthamaki ndamahitha guoko-inĩ gwaku ndametĩria ũtorania waku maiguĩrĩre tha tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ nduma nene nĩ ruo rũnene nĩ ngaragu nene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthamaki wa thamaki ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ matungate ndaimono ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ mahũgũkĩre ũthamaki wa nduma no nĩ ndahoya gwĩtiria ruo rũrũ nĩ ndahoya gwĩtiria thĩna ũyũ nĩ ndahoya gwĩtiria maũndũ maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti we thamaka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe thayũ witũ we Ngai mwĩhokeku Ngai mũigua tha iguĩrĩra andũ aku tha we waragia hitho-inĩ we waragia iroto-inĩ we waragia cioneki-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ thengio Ngai wa igũrũ tũiguĩrĩre tha mũthamaki tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno tũtigithũkanie na mathĩna maya tũtigithũkanie na ruo rũrũ tũtigithũkanie na ndumo ĩno ũndũ ũguũrĩtie nĩ ũhingaga no nĩ ũrũagĩrĩra kanitha waku ũrĩa ũrakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ nĩ Jesu mũrũ wa Ngai nĩ ngũgũkenerera mũno na nĩ ngũkũgoca nĩ ngakwambararia mũno na nĩ ngũgwĩtigĩra mũno nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra nĩ ũkũrũĩrĩra andũ aku nĩ ũkũhotanĩra andũ aku nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩaku rĩratũgĩra ici nĩ ndungata ciaku aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda mama marigĩrĩrio ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega kĩrĩa nĩ ũbatarĩtio nĩo nĩ ũbatarĩtio nĩ ngoro ici citũ nĩ ũbatarĩtio nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ eheria ruo rũrũ Mwathani heria thĩna ũyũ Ngai ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ we nĩwe gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe na nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ warĩtie na wĩkwaria nĩ waria nĩ ũguũrĩtie wĩkũguũria nĩ ũguũrĩtie twĩ moko-inĩ maku twahoya kũhithwo nĩwe twahoya gwĩtigithũkania na ihumo citũ biũ twahoya gwĩtigithũkania na arĩa twĩtanĩtio nao twĩyohanie na ũthamaki wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia thĩna indo iria irĩ kuo nĩ igũthira maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ megũthira no kiugo gĩaku gĩtiĩthira ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndahitha ndungata ici thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku ngĩtĩkia hinya nĩ waku Ngai na ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kiumia kĩngĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ watwambararia rĩtwa rĩaku Ngai ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku ona tũtakinyanĩrĩtie ithimi ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ nĩ kũrĩ megũtũtiga nĩ kũrĩ mekwĩruta moko-inĩ maitũ Jehova mũthamaki wa thamaki torĩa ũtũũraga muoyo ndathaithanĩrĩra ngoro yothe ĩ haha ona meciria mothe me haha Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hatikagĩa na ũmwe tiga wagwĩte Mwathani Ngai rũrũ nĩruo ũnengerete ũrĩa Jeremia aroiga rũrũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩ rũrũ rũrĩa ndakũnengeririe ũrĩithie rĩ rũkĩrĩha Jehova gitĩra rũrũ gitĩra andũ aya Mwathani gitĩra ndungata ici nĩ tondũ nĩ ciaku Mwathani ndamathaithanĩrĩra ũgitĩri mwega na kũhithwo nĩwe na kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku rĩrĩa ũkũnjũria rũkĩrĩha rĩ rũrũ rwa athuri na atumia na anake na airĩtu
ona ciana cia ngenge tuhotanire ni tondu ni uri tha tuhotanire ni tondu ni uri umenyo na ni wega ine no tugina wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Arogocwo muno Ngai witu amurathime na mwike wega na mwikaribu sana thiini wa utungata-ini uyu nigetha twitongorerio ni Ngai na tutongorio ni roho wake mutheru. Twi thiini wa Jeremia na ningwenda undirikanie twi thiini wa Jeremia cigana no tutanaingira thiini wa Jeremia 8 ujire twambe twakinyitie ha ningwenda tuingire thiini wa Jeremia 13 kamuraini kamwe tu to no turagiuka tuthomete thiini wa kamuraini ga 20. Maandiko maroiga atiriri, tirai maitho muone andu aria maroka moimite na mwena wa gathigathini. Rũũru rũrĩa waheirwo ri rwĩha rĩu, o rũũru rwaku rũthaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ekundeithagia ũhoro wa kũgitĩra rũũru rũrĩa onengeretwo. Ngai ekoragia mũgambo ũyũ na nĩ akoretwo akĩwaria kiumia gĩthiru. Ũhoro wa kũgitĩra rũũru rũrĩa onengeretwo nĩ Ngai ũrĩithie. Rũũru rũrũ ũkũrũgitĩra atĩa? Nĩ ũĩ nĩ wĩhokeirwo ciana moko-inĩ maku, ti nĩgetha ũcithomithie, ti nĩgetha ũcigaĩre mĩgũnda, nĩgetha ũtigĩrĩre onacio nĩ ciona ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũnengeretwo mũthuri, nĩ ũnengeretwo mũtumia, onake ũtigĩrĩre nĩ ona ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũnengeretwo mũrata na ũkanengerwo mũndũ wa hakuhĩ nawe, onake ũtigĩrĩre nĩ oimĩra na nĩ ona ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ oimbũra na nĩ oiga Jesũ nĩ Mwathani. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa megũka moimĩte mĩena na mĩena, no rũũru rũrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai tigĩrĩra nĩ rwakinya. Andũ arĩa ũnengeretwo nĩ Ngai ũrĩithie, tiga kũmabacania, tondũ ti niĩ ngũnengerete rũũru, we tiwe ũnengerete rũũru. Wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai tigĩrĩra nĩ warũgama wega. Bwana asifiwe sana. Na rũũru rũrĩa ũhetwo nĩ rũthaka, rũrerirĩrio nĩ mũndũ o wothe. Rũũru rũrũ nengeretwo rwa online na Theophilus TV rũrerirĩrio nĩ mũndũ o wothe. Na nĩ wega ndigĩrĩre ta mũtungatĩri, rũũru rũrũ ruothe rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ rwakinya. Ngĩũrio rwĩha rĩ, njuge rũrũ. Yaya, atumia akũrũ, athuri akũrũ, atumia ethĩ na athuri ethĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Yaya, kiugo gĩkĩ nĩ kiugo gĩ thĩiniĩ mũno, tũkĩaria ũhoro wa ũthamaki wa Jesu Kristo, tondũ nĩwe woigire arĩa othe wanengerire, tiga mũndũ wa gwĩte, hatirĩ ona ũmwe ndateire. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kũrĩ na rũũru wĩhokeirwo moko-inĩ maku. Nĩ njũĩ nĩ ũhanganĩtie naruo mũno, nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ rwathoma na nĩ rwaikara wega, ona nĩ ũrarũthũkũmĩra mũthenya na ũtukũ. No tarekei tũgarũre hanini, tũtigĩrĩre rũũru rũrũ rĩ, nĩ twarũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ciana ici ciaku ũhetwo nĩ Ngai rĩ,
ta citonyie uthamaki-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Tatiga kuona gũciara na gũthomithia na gwakĩra ciana manyũmba, tareke cingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ andeithie na agũteithie umenye wĩna rũru runengeretwo ũrĩithie, kana nĩ muoyo ũmwe, kana nĩ mĩoyo ĩrĩ, kana nĩ mĩoyo ĩtatũ. Ũcio nĩ kanitha wa mahinda maya wa Jesu Kristo. Nĩ kanitha wa mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ kanitha ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Andũ erĩ kana atatũ. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tũtikae kũhurunja rũru. Nĩ njũĩ wĩharĩirie kũhurunja rũru. Wĩharĩirie kũhurunja ng'ondu iria icokanĩrĩirio nĩ Kristo. No nĩ ũkũũrio rũru rũu rwĩha. Rũru rũu ndakũnengeririe ũrĩithie rũthaka-rĩ, rwĩha. Rũru rũu ndakwĩhokeire-rĩ, rwĩkũ? Ngoro icio ndakwĩhokeire gĩthirĩ-rĩ, ciĩha? Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩyo ndakwĩhokeire ũmĩnyitĩrĩre-rĩ, kũ nĩ ndenda kũmĩona, mĩigĩrĩre haha metha-inĩ. Kana nĩ wamĩthinĩkanirie nĩ tondũ ndĩrĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩoywo. Mũndũ ũyũ ndakũnengeririe ũtungate-rĩ, nĩ wamũtungatĩre ũrĩa kwagĩrĩire? Kana nĩ wamũikĩirie moko wona ndarĩ kĩndũ araruta? Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũmenye kwĩna wĩra tũhetwo nĩ Ngai, na wĩra ũyũ nĩ tũkũũrio kũrĩ ũrĩ. Okorwo ndũrutĩte na wĩ mũhe nĩ ũgwati. Ũkumĩria kĩĩ gĩthaka-inĩ? Kaĩ ũhanĩte ndio terebe? Mwathani arogocwo. Ũrĩa warĩtie ũhoro waguo wake nĩ Johana waraka wa Yohana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tuone gĩa kũinũkia. Githĩ tũtihoire mĩhuko itũ tuone gĩa kũinũkia thahabu na betha? Narĩo irĩithia rĩa Mwathani-rĩ, tũkinyĩtie ha? Mwathani arogocwo. Ng'ondu ici cia Jesu Kristo-rĩ, to no twĩhokeirwo cio-rĩ, tũkinyĩtie kũ? Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo wa kwaria naguo, ũwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũmahunjĩrie ũmere ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ ihinda rĩaku wĩrutanĩrie kwanĩrĩra kũrĩ arata aku, kũrĩ arĩa makũrigicĩirie, kwaya gũkorwo nĩ ruo rũru rũrĩa Ngai ekwambĩrĩria wĩra naruo igũrũ rĩaku. Ngai agũtue mũhuhi coro, wanĩrĩra na uge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, na nĩ aragĩra kanitha wake. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio no tũkũingĩra na njĩra ĩngĩ, nĩkĩo itarenda gũthiĩ mũno, no ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twĩhokeirwo ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi-rĩ, rũru rũu rwĩha gĩthirĩ? Ndakwĩhokera kĩonje handũ hana-rĩ, nĩ wakĩrorire? Ndakwĩhokera mũtumia wa ndigwa-rĩ, nĩ wamũrĩithirie ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ wamũheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, kana wamũtuire mũkaguo? Ndakwĩhokera mũthuri wa ndigwa-rĩ, wekire atĩa nake? Ndakwĩhokera mũndũ ũtarĩ na hinya-rĩ,
wa muthinekanirie niki mwathani arogocwo ndakwihokera andu aria makoragwo maciaritwo matariĩ ta matarĩ akinyu ri waririe atĩ ũhoro wao waririe atĩ igũrũ rĩao woigire ũyũ nĩ mũkĩĩgu mũno ũyũ nĩ mũritu mũno nĩ atĩa waririe igũrũ rĩa andũ acio Ngai akĩoya andũ aya othe mekuo na me njĩra-inĩ ciake na me kĩgongona-inĩ gĩake wehokerwo athĩni rĩ wamathinĩkanirie nĩ tondũ matingĩhotha ona gatururu wehokerwo itonga rĩ wacinyitirie ũgeni tondũ nĩ itonga wagĩire na mũthutũkanio wa iruka nĩkĩ mwathani arogocwo ndakwĩhokera andũ arĩa mataiguaga rĩ nĩ watũmire maigue mũgambo wako Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rũru rũrĩa ngwĩhokeire rwĩha Bwana asifiwe sana tondũ kĩu kĩũria nĩ tũkũũrio ariũ na ithe witũ Bwana asifiwe sana uthamaki wa Ngai twĩragwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega nĩ arĩa mahana ta ciana nĩ ũrabatarania kwĩnyihia mũno na ngoro yaku kwa accommodate maũndũ mothe no gũtirĩ pride yonekete nene ta ĩrĩa ĩ kĩgongona-inĩ niĩ ndingĩkwo ndingĩhutio nĩ mũkũnjĩtĩkia ngũmũikĩria mwaki we ngoro ici irathinĩkanio igaikĩrio mwaki nĩ ciaũ ngoro ici irathinĩkanio ikahoerwo ũru nĩ ciaũ na tondũ ci muoyo rĩ githĩ Ngai witũ ti warĩa me muoyo cio ti nguĩre mũtharaba-inĩ ngoro ici tikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ tũmenye o mũndũ harĩ ithenya rĩrĩa arũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai o mũndũ harĩ ithenya rĩrĩa arũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai mũthuri ũmwe warĩa marokĩte kũnyona nĩ tondũ wa mahoya ma itũũra nĩ ũmwe warĩa manaria ũru mũno igũrũ rĩakwa nĩ ũmwe warĩa manaria maũndũ meruo mũno ma gũkũgereria ruo-inĩ nĩ ũmwe warĩa wanoya njũgũma magakũhũra mategũgũtigithĩria ono kadecirĩtie no mbara Bwana asifiwe sana ngĩmũria atungatĩri anyu nĩmo mahete ũhoro ũyũ no ngĩona athuri a makanitha matiganĩte manyitanĩte icagi-inĩ makoiga nĩ tũthiĩi tũkamathiĩ rĩu kĩrĩra nĩ ũhoro mwĩhu itũũra gũkorwo mweri nĩ rĩrathika andũ bote kĩndũ ti ũhoro wa ithako andũ 10 andũ 9 kiumia gĩkĩ ti ũhoro wa ithako ta njĩrai atĩrĩrĩ ndungata cia Ngai tũrĩũragĩrwo kwa Ngai rĩrĩa kwagĩa nduma tũrĩũragĩrwo kwa Ngai rĩrĩa twagĩa thĩna ĩno nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai twamĩtua mũnanda twamĩtua ndivu nĩ thakame yaitĩkire mũtharaba igũrũ thakame theru twamĩtua ndivu ĩrĩa ingĩragwo nĩ ng'ombe o kiumia rita rĩmwe nĩ ũndũ wa ngũha nĩ thakame ĩrĩkũ tũranyarara mwathani arogocwo nĩ thakame ĩrĩkũ tũrahũthia ĩno ĩthambagia na ĩgatheria ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ndũigĩrĩyo babanuage tondũ kuga thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba igũrũ
niĩ njũĩ thakame ciaitikire mĩthemba ĩtatũ. Nĩ harĩ aici marĩ erĩ, na nĩkĩo iguaga ngiuga thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ na ya mĩitũ ĩ hau. Na nĩ harĩ mũici ũmwe wahonokirio na harĩ ũmwe ũtahonokire. Ũguo nĩ wega gũtheria. Nayo ya mũici ũcio wahonokirio rĩ, ti kuga atĩ no ĩtũtherie tondũ nĩ mũtharaba-inĩ, ndĩrĩ na wĩra witũ ĩyo. Ahana ta ithuĩ, nĩ kũhoya hoire muoyo wa tene na tene. Thakame ĩrĩa tũthambagia na ĩgatũtheria nĩ wega hau ũnyite, nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ Saitani ningĩ nĩ agarũrĩte akoiga thakame mũtharaba-inĩ, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, no ndũrerwo nĩ thakame ĩrĩkũ. Uga nĩ thakame ĩraitĩkire ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He wĩra ũrarutĩkire mũtharaba-inĩ ũrĩkũ? Wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na rĩu Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrarutĩkire mũtharaba-inĩ, andũ othe makoiga amen. Theria nĩ mũtharaba ũrĩkũ? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ĩtatũ we. Na andũ othe magakiuga amen tondũ nĩ hagwetwo mũtharaba. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie nyitĩra tu Ngai witũ o mũndũ ũmwe tu, ũmwĩre ũhoro wa Ngai, ũmũtarĩrie ũhoro wa Ngai, ũtigĩrĩre nĩ oima cioho-inĩ. Ndoraga nĩ andũ arĩa mekĩte sales and marketing. Angĩtua gũkwenderia thimũ ĩno, no wĩcirie nĩ ĩrĩkũrugagĩra ngima mũciĩ, tondũ wa ũrĩa amĩgathĩrĩirie, tondũ wa ũrĩa amĩarĩrĩirie. Andũ aitũ, ĩtĩkĩra kwarĩrĩria Ngai harĩa hothe ũrĩ. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa nduma ĩrĩa yerekeire thĩ. Bwana asifiwe sana. Nduma ĩrĩa yerekeire thĩ. Nĩ wona ĩrĩa nĩyo ndorete kũrekereria, nĩ gũkera ũkathĩ na nĩ nginyu. Nĩ wona ũyũ nĩ kanitha wakwa, no ũrĩ ona maroro ma thakame, ũrĩ ona maroro ma gĩko, na thakame ĩno ti theru. Nĩ wona mũtumia ũyũ hena ruo, nĩ wona mũthuri ũyũ, nĩ wona mwanake ũyũ, nĩ wona mũirĩtu ũyũ, me mĩhang'o-inĩ ya kũrĩra ikombe cia kanitha, maranyuĩra ikombe-inĩ cia kanitha. Mũthĩ ndinokanga na tũmaĩ. No ikombe ici ciĩna maroro, kĩrĩa maranyua ho thĩiniĩ ti gĩtheru, gĩkombe kĩrĩa maranyuĩra ti gĩtheru, na wamera matiraigua, marahurwo ũguo na tici. Andũ me mĩhang'o-inĩ na andũ me ikeno-inĩ, ona rĩu andũ marĩ ikeno-inĩ. Na rĩu tondũ andũ aya othe nĩ aku Mwathani na niĩ marorete igũrũ, njĩke atĩ aria wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie. Wa gwĩtĩkia ĩtĩkie. Nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa andũ gwĩnyihĩria Ngai na gwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha.
Na nĩ ũĩ he hĩndĩ tũrabatara gũcira, tiga rĩu kũhunjia, gũcira. Wona Isaia akiuga ũkani tũcire, ũkani tũcire, ariũ na arĩithe witũ nĩ tũrabatarania gũcira. Ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, igũrũ rĩroiga nĩ rĩkũmatheria. Nĩ tũrabatarania gũcira, tondũ rĩu ũyũ nĩ cira, ariũ na arĩithe witũ. Nĩ ũĩ wĩ mwĩtĩkĩrie gũcaria muoyo ũmwe tu, gũcaria ngoro ĩmwe tu, wĩ mwĩtĩkĩrie kwarĩria mũndũ o wothe ũthamaki-inĩ wa Ngai, aingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ kũritũ na gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo, na ngiuga andũ nĩ megũthikana manoge, na bado Ngai nĩ ekwerekera andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo. Nyũmba iria cionekaga ta itangĩhutĩka Ngai nĩ egũcihutia, na andũ nĩ mekũrĩ haha ũthikĩrĩrie mũno, na andũ nĩ mekũrĩrithio kĩa hinya. Ngĩmwĩra Ngai nĩ ekwerekera mabũrũri macio mana kũu kũraihu, na maũndũ maingĩ nĩ muonete makĩhinga, na Ngai agatũhotanĩra. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndaririe thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, na ndikwenda kwaria ũndũ ũcio tondũ nĩ ũhucianĩte na ũteti, no arĩithi arĩa meho mararatha rĩrĩa ũndũ wahinga, tũrateng'era rĩrĩa gũtukire, ariũ na arĩithe witũ, na mararatha maũndũ ma athamaki na bũrũri, no matiraratha ũhoro wa gũka kwa Mwathani Jesũ, matiguũrĩirio thiri ĩyo ũrĩa igũrũ rĩroiga. Ũguo kũrĩ ũndũ mahithĩtwo, imenyi ici kũrĩ ũndũ ihithĩtwo, na nĩ ũhoro mũritũ mũno no wage kũ understand, na ti ũhoro wa itherũ. Atĩ ũhoro ũndũ ũhithĩte imenyi na njũhĩga, ngaũguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno na me ngumo mũno na meigweta inene mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kũrĩ maũndũ mataguũrĩirio, marĩ o maũndũ-inĩ ma gwetha ngumo na thamaki, marĩ o maũndũ-inĩ ma gwetha ngumo na kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kanitha ũtaũkwo, nĩkĩ tũrabatara? Mũrwaru rĩ, ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, arabatara kĩ? Mũrwaru ũyũ twĩ nake rĩ, nĩkĩ arabatara? Ndagĩka-inĩ ĩno mũrwaru ũyũ arabatara rĩrĩ, ndawa cia painkiller, nĩ aheo ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtirona ũrĩa igũrũ rĩhana na ũrĩa igũrũ rĩraria. Kweli ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai rĩ, aroiga erekeire gwĩka thĩ atĩa? Aroiga twĩke atĩa? Ndarĩ kũu maũndũ-inĩ macio nonsense. Hayuko hapo? No nĩ maũndũ ma kũnyita andũ mecaria, aya nĩ andũ a Ngai biũ. No twĩ irima-inĩ rĩa mũro, ariũ na arĩa ithe witũ.
na kiu nikio githiri wa Waithira menagirwo. Mwathani arogocwo. Ngai araria ira kanitha wakwa wirire uyurite giko gya thakame, uyurite giko, mararira thani ciina giko, ikombe maranyura ciina giko, na niguka ndiroka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha, na ngĩmũthomithia ngĩmwĩra nĩ kũrĩ andũ meharĩrĩirie gũtũtua ngombo ciao. Tũrĩ ngombo no twĩ ngombo njohore, na tũkĩra Ngai atuohore ũkombo-inĩ. Mwĩna matũ ma kũigua no mũtiiguaga, mwĩna maitho ma kuona no mũtionaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meharĩrĩirie, ngiuga kũrĩ andũ meharĩrĩirie mũno bũrũri ũyũ gũtua andũ arĩa angĩ ngombo ciao, na nĩ twarega gũtuĩka ngombo cia mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũheo ũhoro wa kwĩrira mehia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrwo metherie. Mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ gũkua marakua matũũra-inĩ, na nĩ hĩndĩ ũrĩa mera rĩu nĩ wakĩmenya niĩ nĩ ndarathĩte ũndũ ũyũ. Ũrĩkũ? What for? Githĩ maandĩko tũtirathomera tũroiga anabii nĩ makagegeara. Ndume ĩrĩa ĩgũka-rĩ, ndingĩtarĩria ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ, no kwĩna andu. No ta thikĩrĩria, tandĩkaga handũ. Bwana asifiwe sana. No kandĩka date na mathaa. Rĩu ithuĩ tũrahe andũ ũhoro wa kwĩrira mehia na ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na ũrĩa mũmena Kristo abangĩte. Na mbara kũrĩa ĩkinyĩte, ndamwĩrire maũndũ matatũ: mũmena Kristo na ũthamaki wa Ngai na ũthamaki wa kanitha. Nĩoigire ũthamaki wa Ngai, ũthamaki wa kanitha na ũthamaki wa thĩ. Na ngĩkwĩra ũthamaki wa thĩ nĩ ũkũmeria ũthamaki wa kanitha. Kũrĩ mũndũ anjũririe hau kanitha, ũthamaki wa thĩ ũkĩmeria kanitha atĩa? Akĩrĩ maandĩko. Ndũngĩmeria. Ngiona rĩu ũcio nĩ roho wa Petero. Maũndũ macio matikanagũkore orĩ. Coka thutha wakwa Saitani. Mwathani arogocwo. Tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Ng'aragu nĩ ĩkũgĩa, ruo nĩ rũkũgĩa, nduma nĩ ĩkũgĩa. Andũ nĩ megũtururĩrwo nĩ njĩra, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ mekũrigwo nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ. No ũrĩa wĩna kiugo gĩkĩ na ũrĩa wĩna mũrũ wa Ngai ndetururĩrwo nĩ njĩra. Ona werũ oma maĩ marĩa matuthũrirwo gĩthima-inĩ kĩa Beerisheba nĩ tondũ wa Ishumaeli, Ngai aigua mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu to gĩaciarĩtwo nĩ mũndũ mũthingu. Ngai akĩigua mũgambo ũcio biũ nĩ ta wa Iburahĩmu. Ngai akĩigua thauti ĩyo nĩ ta ya mũndũ njũĩ. Ti Hagari watũmire maĩ matuthũrwo. Ngai nĩ kũigua aiguire mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu, akĩigua thauti ĩyo nĩ yao ĩrarĩra kũnyota, agĩtuthũra maĩ gĩthima-inĩ. Ũcio Ngai ekuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩkĩ tũbatarĩte metha-inĩ ta kanitha wa Ngai? Nĩkĩ tũbatarĩte metha-inĩ ta andũ a Ngai? Ũkai tũcire. Maroro macio Ngai arona twĩna mo-rĩ, tũkũmathengia atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Tũkũmathengia atĩa? Ũkani tũcire. Ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte. Ngai witũ anjiguĩrĩre tha na Ngai witũ akũiguĩrĩre tha. Ngai atũhonokie. Na Ngai ũyũ areyonania rĩrĩ kũrĩ andũ arĩa maramumbũra na manaroho na arĩa mamũĩ. Na rĩrĩ ndagĩka nyinyi ici itigarĩte mũndũ gwĩtĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Mũndũ gwĩtĩkĩra kumbũra na kwanĩrĩra kuga nĩ ndatherio na nĩ ndoherwo mawĩhia na mawaganu makwa.
na ndoibura na ndoiga Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Niki giki kingigiria tumiranie ngoro na Ngai ni dhahabu na fedha, na ti ciaku ni cia Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mutikaigue mwena thina kuria matu-ini ri kwi Ngai. Na ri korwo twataũkwo nĩ mũrutĩre wa wĩra wa Ngai witũ, na ri korwo twamenya ũrĩa Ngai witũ arutaga wĩra, na Ngai ri arahotanĩra ũthingu wake. Ngai arahotanĩra kiugo gĩake kĩrĩkũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, kĩrĩa njĩtĩkĩtie. Ngai ekũhotanĩra kiugo gĩake kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na kĩrĩa we wĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai nĩatũhotanĩre. Ti kanitha wothe wĩna gĩko, ũrarĩra na ũkanyuĩra indo ciĩna gĩko. Athuri na atumia na anake na airĩtu maiyũrĩte thakame. Ngai theria kanitha ũyũ. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 8, nĩ tũima Jeremia 13 kamũra-inĩ ga 20. Na rĩu tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 8 kamũra-inĩ ka 2. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ngwendaga tũcokie verse 1. Itoĩ kana mwĩ comfortable na ũndũ ũcio. Mwanjĩra tũthiĩ na mbere, niĩ no gũthiĩ. Niĩ ndĩkĩrĩte o rĩu Mwathani. Ngĩenda gũtuĩka mũnene tu wĩnyihie wathĩke na ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ngwendaga kiumia gĩkĩ twambĩrĩrie Jeremia 8 na twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere o rĩngĩ, na ngwĩciria twĩ hamwe thĩinĩ wa Jeremia 8 kwambĩrĩria 1. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ, andũ magathikũria mahĩndĩ ma athamaki a Juda, ona ma atongoria akuo, ona mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, ona ma anabii, ona mahĩndĩ ma andũ arĩa matũraga Jerusalem, mamarute mbĩrĩra-inĩ ciao. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twanyitana. Nĩ wega tũgathiaga twĩka rĩko. Ndũkanacenjie mũgambo wa ũrĩa wagwĩtire nĩ tondũ wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Ndũkanacenjie mwarĩrie wa kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa thũ. Ndũkanacenjie ũrĩa waigua igũrũ rĩoiga ũgarũre nĩgetha ũkenie andũ matikore kanitha, mere more kanitha, waambie wakitaka kwenda waende. Hau ũrĩ warehirwo nĩ Ngai tondũ Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku, na harĩ na ũrĩa Ngai arenda gũkũhũthĩra, na harĩ na kĩrĩa Ngai akũigĩire muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndingĩcenjia na ndingĩgarũrũka. Na ndĩraroraga he handũ hakinyaga mũndũ agatara mawĩra, ũkera Ngai nĩnjĩkĩte ona, nĩnjĩkĩte ona, nĩnjĩkĩte ona, nĩnjĩkĩte ona. Ndigwĩtigĩra andũ aya. Bwana asifiwe sana.
ndirerirwo uhoro ni murito wa Jeremia 8 ndige kuwona muno na ndige kumwira muno no tathikiriria ringi ngicokera ringi kwanja riu itegutondoira toko hindi yo ngiaria ni ndatondoiraga mandiko maroiga atiriri ningi Jehova ekuga u atiriri ihinda riu ri andu magathikuria mahindi ma athamaki a Juda ngirugama na mugambo ngiuga umuthi ni guthiagwo kwa atongoria aria makuire andu amakerahura maroho mao nigetha moke mahoe kura namo noguo ndoiga na ngiuga atiriri ni manyuithagia andu roho uyu wa kuguoyohania wa gwitigirwo na andu magakuirwo meciria mao magekirwo meciria ma mundu mutwe riu no muthe ni ngukiongerera kaundu kangi ni tondu wa andu aya gukuithio meciria ma mundu moigire mohorerwo Baranaba kirindi nikio gietirie Baranaba bururi wa Kenya mutikae gwitia Baranaba uthamaki-ini mutikae gwitia Baranaba uthamaki-ini tigai kuga muohorerwo Baranaba tigai kuga muohorerwo kimaramari tigai kuga Baranaba arekererio uthamaki wa Saulu wanoigiririo no Ngai agitumu akira Samueli ugutura usayagira Saulu nginyari na ninde mutuite akoima kanwa-ini gakwa muthamaki wa gwitio ni andu aikaraga tandu na ikaraga uria andu marenda no akunenwo ni Ngai aneanagwo ni Ngai na agaikara uria Ngai arenda na Baranaba ndegwathana bururi uyu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru Ngai tuhe muthamaki uria umanite na kuriwe tondu muthamaki witu arorete kuritaya na mutige kuhaka muthamaki uyu ndoro rekei arikie tamu yake tondu ni arutite wira na riu horo ucio woimana ku Mwathani no tathikiriria uigue ihinda ni ikinyu andu moimagare mathie riu makarongorie ngai cia mihianano nigetha maroho macio moke mahurunjirwo andu mekirwo rwimbo rwa mundu kanua handu ha rwimbo rwa Ngai Mwathani arogocwo riu hau na ndioigite na ni ndongerera amen ni njiarite na ni nderaderete ndiagite ciana ya ingiaga nyingi muno ndiagite ciana ithatu cia kiroho cia kanitha wa Ngai andu atatu tu mangirugamia kanitha wa Ngai hatire ho ndire ho kuhitha ma na ndire ho kwaga kwaria uria kiugo kia Ngai gitarie na guoya ucio ndire oko nduru wamenya as long as ndiraria uria kuri na ndirathoma kiugo kia Ngai na ndingikuigirira kigenyoni haleluya no tumenye ni ihinda ria ihoya ni ihinda ria mathaithana ni ihinda ria uria tubatie ni kurugama wega Ngai witu ni atuiguirire tha
Kristo nĩ atũiguĩrĩre tha. Kũrĩ ihinda rĩrĩ nĩ iritũ tondũ andũ rĩu matiretigĩra. Ũguo rĩ, ona gũthikũria tũbũri tũu no mathikũrie. Namo maroho maya rĩ, nĩ makũguoyohia kĩrĩndĩ kĩa Ngai. No andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra mũtikae kũguoyohio nĩ mũndũ ona kana mũmakio nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũmaka, mũtikae kũinaina, ariũ na arĩ ithe witũ. Ithuĩ tũkwendia cera citũ cia ũthamaki wa Ngai. Na tũmwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Mwĩthi gũthikũria maroho na kũrĩa rĩ, na kwarahũra maroho rĩ, Ngai aronania ũndũ ũngĩ. Na andũ aya nĩ mekũheo platform nyingĩ mũno na nene mũno makanitha-inĩ. Na Ngai he atungatĩri kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra. Ona ma atongoria akuo, ona mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, ona ma nabii, ona mahĩndĩ ma andũ arĩa matũraga Jerusalem mamarute mbĩrĩra-inĩ ciao. Amen. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane. Mũtikae, tarekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Ona mũngĩona nĩ ndakua ũmũthĩ, to ti kuga nĩ tũgũtũra. Ndũkanainamĩrĩre kĩimba gĩaku ũũ. Kĩgĩthiĩ gĩthikwo. Ngai nĩ atigana na niĩ, Ngai nĩ waku we watigwo muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nyonaga andũ magĩthiĩ atĩ nĩ mwĩrĩ marona. Magongona marĩa marutagwo ma kũgemererio nĩ ma tũhũ. Buffet iria irĩagwo kuo nĩ cia tũhũ. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kiugo gĩkĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo thĩ gũkorwo ĩhana na nĩguo gũkorwo ĩtariĩ, tondũ andũ maretha ũthamaki na maretha itĩ cia gũikarĩra na ũhoi wa mĩhianano na ũhoro wa warahũri wa maroho. Na maroho maya nĩ matonyetio makanitha-inĩ, nĩ mekũnina athĩnjĩri Ngai mwaga kwĩigua na mwaga kwĩmenya. Tondũ nĩ wega gwĩtaũkwo na nĩ wega kwĩmenya. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka magongona mothe mekũrutwo twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, gatagatĩ-inĩ ka maroho mothe megũthiĩ kwarahũrwo, ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wa mo Mwathani na tũtinyitanĩire na andũ aya ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ithuĩ tũrĩ kiugo-inĩ gĩaku Baba witũ, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Tũtigithũkanĩtie na andũ arĩa mekuohwo meciria. Ithuĩ meciria maitũ matikuohwo, tũtikũ brainwashwo nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, kũrĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magongona mothe mekũrutwo ma kwarahũra mahĩndĩ ma thamaki ya Juda, ma kwarahũra mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, mathiĩ makarahũrwo nĩgetha mamekĩre hinya wa kũhota gũka gwetha itĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Ithuĩ tũtirĩ ho magongona-inĩ macio, na twahitha bũrũri ũyũ wa Kenya na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magongona maya mothe matiĩkinyanĩra, na arĩa mekũmaruta na arĩa mekũmahanda, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ũkĩmomora magongona mohoi wa mĩhianano, mamomoranĩrie hamwe namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa moimagaraga magathiĩ mabũrũri ma nanja kũgĩra ũgona ũragũri nĩ tondũ wa gũka kũnyita meciria ma Akenya nĩgetha mamaikĩrie kura. Ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, njĩra ciothe ikũgererwo airport citũ, kana nĩ mĩgithi ĩkũhũthĩrwo, kana nĩ ndege ikũhũthĩrwo, kana nĩ njĩra cia maĩ-inĩ ikũhũthĩrwo, kana nĩ njĩra cia barabara. Ngai wakwa maingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya, twathatia magongona mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona iwanja citũ cia ndege twacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Njĩra citũ ciothe iria igeragwo cia mĩthiĩre cio kuina ũkinyanĩria twacitheria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kumagara na moimagare no magĩcoka Kenya me thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, gũtirĩ maũndũ mao megũ succeed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho kũrĩa magĩragwo tũtiragiria magĩrwo tondũ metĩkĩtie ngai icio, no bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, we ũthamakaga na we ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuĩ tũtikuohwo meciria na tũtigwĩtia mũthamaki ũrĩa andũ marenda, tũgwĩtia mũthamaki ũrĩa Ngai ũgũtũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre Ngai. Tũtigũthiĩ na kũrĩa kĩrĩndĩ kĩrorete, tũgũthikĩrĩria mũgambo ũrĩa umaga kũrĩ Ngai. Nawe Ngai ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na ũrũe mbara ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tũiguĩrĩre tha na Ngai ũtũhotanĩre. Bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma ngurubu ĩno kana ĩno. Bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, ndũrĩ moko-inĩ ma bamĩrĩ iria ndongu kana iria irĩ igweta. Bũrũri wa Kenya wĩ guoko-inĩ kwa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bũrũri ũyũ nĩ waku Mwathani, na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Toranĩria bũrũri ũyũ na ũrũĩrĩre na ũhotanĩre. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, twaria thakame ya Jesũ Kristo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na twaria thakame ya Jesũ Kristo igũrũ rĩa Akenya arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũkĩhitha bũrũri ũyũ Mwathani tondũ nĩ ũkũũhitha, ona Akenya itũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ũmahithe na wĩke ũndũ wa kwĩgocithia, nĩgetha thĩ ĩno ĩmenye wĩ Ngai. Na ndĩrarĩria mũgambo ũyũ ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ thamaka na hinya waku wonekane, ũtonania waku wonekanĩre andũ aku, hinya waku wonekanĩre andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki thamakĩra andũ aku arĩa maragerera maruo-inĩ, arĩa marĩ mathĩna-inĩ, arĩa marĩ mathibitarĩ mahonie. Jehova nĩ tondũ me moko-inĩ maku. Ona Irene Peter ndamũnengera na moko-inĩ maku, mũhonie Mwathani hamwe nake. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa makomete thibitarĩ nake, ndaria kũhona na kũinũka mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, kwĩna ũtorania thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, kwĩna ũhotani thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Mũthamaki ũrĩa ũthamakagĩra andũ ake atarĩ na guoya nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki ũrĩa ũtamakagio nĩ gĩkuũ, ũingĩraga nginya kaburi na akariũkania, nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki ũrĩa ũingĩragio mungu-inĩ akariũka mũthenya wa gatatũ, nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nĩwe tũkũinamĩrĩra
na niwe tũgũtungata, niwe tũgũtũũrĩra na niwe tũgũtũũra twarĩtie ũhoro wake. Namo magongona mothe mangĩharĩrĩrio makũrutĩrwo tũburi-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũburi tuothe magongona macio ti maitũ, twamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru na twamaharagania na thakame ya Jesu Kristo. Magongona mothe mangĩrutirwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, ndamaharagania na ndamokĩrĩra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai, nĩ tũiganĩte na nĩ tũtoranĩirie. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, na mũgitĩrwo nĩ Ngai, mũrĩithio nĩ Ngai na mũmenyererwo nĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona rĩa monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. We niwe twathaithaga tũrũme rĩrĩ rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Nĩ mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka ũyũ wa 2023. Tondũ Ngai nĩ atwĩrĩte gũthiĩ ihinda rĩigana atĩa, mathaa, mĩaka na nginya nuthu ya mahinda. Ũndũ ũrĩa wĩho guũranĩrio na ũndũ ũrĩa wĩho andũ mamenye, na mĩrwo rĩrĩ ti ihinda ona rĩa kwĩtania na gĩthirĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩtania na kanitha wanyu, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩtania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩrĩ tugakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twakĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya, kĩrĩa kĩohete airĩtu aya, kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ, nĩ twamakiria, nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tohere mehia maitũ. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, ũrotũiguĩra tha, ũrotũririkana, na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. We Ngai mũtheru, we Ngai mwaki, we Ngai mũnene, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai, twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaithaga tũrũme rĩrĩ, tũririkane no tũiguĩre tha, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũthengereire gĩtĩ gĩa thamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tariki 7 mweri wa kana kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Komongo Marũrũi, kũrĩa tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tũiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra tũiga nĩ ũrĩ hinya, tũiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.